Gũtirĩ cabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 10 mweri ũyũ, spika wa bunge ya Senate Ken Lusaka augĩte akinyanĩirie itua rĩa kwanĩra ũtheri gĩturwa kĩa Isaac Mwaura ta seneta wa gũthukio kuma tarĩki 7 mweri ũyũ. Tangu sasa kusonga mbele, mimi nimeingia Hustler Nation. Ona gũtuĩka maseneta nĩmonanĩtie wendi wa gũthara Mwaura kuma inimĩnĩ rĩrĩa aikĩtio, ataramu wa watho marauga gĩbarũa gĩkĩ nĩ kĩritũ kuona itua rĩrĩ nĩrĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, na hihi no President Uhuru Kenyatta angĩmũhonokia na njĩra ya kũingĩrĩra ndereti ĩno ta mũtongoria wa kĩama, hĩndĩ kũringana na harĩa ithimi cia ũrugarĩ wa ũteti irũgamĩire, no hinya kĩama gĩkĩ kũhũndũka. I'm ready and prepared. Last week I made a speech here and say, you got a right to protect me and I also have to protect you. So this is one of our own. We should find a better way of protecting him. Now, Mr. Speaker, the only problem that you have now is that there's a gazette notice. And Senator Wako will tell you, in law they would say you are functus officio. The law does not allow you to recall your decision in matters like this. Mwaho wa atongoria amwe nĩmokĩrĩire ikinya rĩrĩ makiuga nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũraga wĩyathi na rĩkinyanĩirie na mũthutũkanio gũtakũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩgwete, no igoti rĩa ciama cia ũteti riugĩte atĩ njĩra ciothe nĩcirũmĩrĩirwo cia kũherithia Mwaura. Gatagatĩ-inĩ ga itũmi iria icũngĩrĩirie kũingatwo kwa Mwaura nĩ hamwe na kwaga wĩhokeku kĩama-inĩ, gũtaganĩria kĩama na njĩra ya kwanĩrĩra ũhiki wake na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩgiritanĩtio na mũnini wa president, wagarari wa gatiba ya kĩama igũrũ wa njukĩro ingĩ. I want to join my colleagues who have extended a heart of sympathy to Senator Mwaura, who is fallen victim of the implosion in his party. Okay, honorable senators, I've listened, I have heard. The only thing I can promise, one or confirm, is that at the time I sat here, I had not seen any court order. Because remember, we came here at 10. Number two, on Tuesday, I will avail all the documents that led to that decision. Rucemio rũrũ nĩruo ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũkoretwo ũkiuga nĩ ũkũhiũrĩria aruna mũnini wa president marĩa athure kana gũthukio, makĩrĩrĩria monanĩtie itanya rĩa gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, na kumwe makoretwo makiuga no mecirie nginya gũtacũkĩria mũnini wa president ikinya ta rĩrĩ, makĩambĩrĩria kũmũruta ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.